Eno nĩ taũni ya Kabati kuria Aikari magagĩtio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ nyanake cia ikundi njikirire mukana na njĩra ya gwĩtio mbeca, ũici na ũtunyani wa hinya. We mugeni ũkuona tarĩ taũni ĩrĩ na thayũ, andũ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya, no waingĩrana nao magaitũrũra ruo rũrĩa rũrĩ ngoro. Ani mwanake wakwa iyo nĩrĩgĩte kunyitwo thaa ĩmwe akathecangwo na tũhiũ agathecwo gũciero agĩtio kĩrĩa enakĩo. Harĩ andũ maretangio tũbeca ũguo tũtingĩmenya nĩ arĩkũ. Kurerikana atĩ mbeũ njĩthĩ maigĩrĩire ikundi-inĩ mĩthemba mĩingĩ ta Usiku Sacco, Mũngĩkĩ, Gaza, 42 Brothers na ingĩ nyingĩ, iria ciothe cirongoreirie kwamũkagĩra mbeca kuma kũrĩ ahuri biacara, matatũ na atwarithia a kibikibi. Ikundi icio no ciorotetwo gũkorwo ikĩingĩria anake arĩa maragimarire. Ndingĩenda ũrekererie mwana waku wa kahĩĩ atĩ tondũ nĩ agimara atĩ oke gũtarwo na ũtarani ũrĩa aratarwo naguo we ndũĩ na ndũkwenda kũmenya. Nĩ wega ona ndũkahingũre mũciĩ gwaku kuga atĩ ageni no moke thaa 3 cia ũtukũ, thaa 4 cia ũtukũ, thaa 5 cia ũtukũ kana thaa 7 cia ũtukũ atĩ okũrĩa maumĩte ng'ongo na ng'ongo atĩ moka gũkũrehera mataro. Atumia nao nokĩrĩro nĩ ciana ciao cia anake, nao airĩtu magĩthũkĩrio mũtũrĩre wao nĩ nyanake ici. Makũnyua bangi na matũ mothe na marĩkũ mothe ona ngĩathomithio ndarenda. Ũici wa gĩthũri no ũndũ ũngĩ ũgagaĩtie Aikari, gũkũ amwe magĩtigwo na nguraro njũru thutha wa tharĩko. Thiĩte ũguo ngatũngana mũndũ akĩenda kũnyita ngamenya ngamũhũra teke, waigua ngamũhũra teke ngamwenda ekũgwo hĩndĩ ĩngĩ. Atwarithia a kibikibi arĩa aingĩ ao maugĩte marĩ amemba a gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ, no makĩhonokio nĩ mawĩra maya, rĩu nĩ maguoyohete mũno makiuga ikundi icio ciaya gũcoka angĩkorwo matikũheo rĩera rĩega rĩa biacara. Haikundi maraingĩra atĩ nĩguo ikundi icio makageria atĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa hinya, nĩ ũndũ ikundi iria ciĩna hinya atĩ nĩguo nĩ ekũheo supporter. Ndingĩmahoya, gũtirĩ supporter mangĩheo nĩ andũ acio na gũtirĩ na hinya mangĩhota kuona thĩinĩ wa andũ acio. Nĩ ciĩko ironeka ciaya gũthatia ũgitĩri na njĩra nene cingĩaga kũninwo, gũkũ Aikari makĩhoya matigacokerere waganu ũrĩa warĩ kuo mwaka-inĩ wa 2006 na 2007, hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri a gĩkundi gĩkĩrire mukana kĩa Mũngĩkĩ kĩahotometie ũgitĩri handũ hothe Murang'a yarũma. Na Mũngĩkĩ ũcio ndũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, no ũndũ wa anake kwa gũkorwo matenyitĩre. Kũrũmĩrĩra ũmaramari ũyũ rĩu mbũtũ ya ũgitĩri Murang'a ĩtongoretio nĩ County Commissioner John Elung'ata nĩ ĩtabanĩtie baratha ya nayo nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno. Tunaanza operation leo ya kutoa wale watu ambao hawafai kuwa pale na kuwa pale usiku. Mkijua kuna mtu anakaa hapo usiku, mwambieni leo asionekane. We want to begin. Mtu mzuri hatuna shida naye, lakini mtu mbaya tutangangana naye mpaka mwisho. Nĩ ciĩko cia kũhagũka kwa ũgitĩri iria ikoretwo igĩtabanio taũni-inĩ ĩno ya Kabati, kuona rĩu kũrĩ nginya na ikundi njĩkĩrĩre mukana iria ciĩyumĩrĩtie na ikoretwo cikĩagagia Aikari. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Kabati, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.